Rifoti ishi ya mahida kwa mahida ikoretu ikionani ya mwana wa kairetu ario hataka ine kumana na madhena matiganete maria maramu toga motorira ine. Mamwe mama dhena mayani kuhada mwiretu arinathe wa miaka ikumine nana odorea we kiraga aige igasha motorira ine wao na magati kwa makinya maige na dhudha ne aruna ao. Kure muo wetiri ya madhena maya kugiritanetio na idhenyari ya kwaga motaro kana agotaro ore agotafatio ni adomatari na wigirire kiwa agotarana. Nikio motara nire jina waderi kwa hidari ya makiri ya mame ya kai 15, akoreto agetafania tafarira itiganete, shia kutara mwana wa muiretu na emwe ya tafarira isho, negutara shia na shia iretu iria shiareki ya kirathigi ya kanana. Tuka soka tuka matwara dhuru o that sebori kreto passage, tuka monia uria modu wakiri nigo tuwe kamuiretu mokima, na muiretu ekidirete. Mwana mwana waka hii, mwana leu niyanadhi ya koyone azuri, akagethia gatarwo akerwo mudrume ni mugambo mudrume ikaraga because in every process hena choices na choices sio hena maudu gutu hena matuo gutua na matuo mari gutua ri ni mego gutwara wega kana maguthukie kusoma kujele. Regina arauga riria airetu aya marekia kirathigia kanana na magaikara mucie kwa ihinda iraihu makoragwo mang'etheirwo ni mogwati matiganite na nikio tafarira ta ino ya kuheana motaro ya fata. Na tuka mathomithia nginya mwiritu uyu akiuma moko-ini maito ni amenyete what it is kana uria kuri mwiritu guikara emenyete nginya gatuika kiria riragiria gutuika atai na distractions tondu ndanemenya uria mwiri wake urutaga wira kana ndanemenya ni tondu uria arumagwo ni nyina kana ni ababa wao kana ni gukuirwo ni aciari macio mothe matige gutuika itumi. Mugaruruku maria mahanikaga mwiri-ini wa mwiritu rimwe ni matumaga age kwimenya na Regina arauga mwana wa mwiritu no ore agiaga gukorwa rungitwo wega na njira ya ugima na ugima ucio urabatara atia kwienda kwimenya na gutua matua ma guikara wega kwienda gutua matua ma guikara wega na nikio riu ithu ya andu a FGM tugitumitaga FCM female confidence making mwiritu ucio agakura eno saba no atuike mutongoria wa bururi mutongoria wa nyumba yake mutumia uriheaga muthuri wake gitiyo ngai amuhe muthuri. Aciari amwe onao morotetwo ni undu wa kuhitithia ciana ciao tondu handu ha kumatara maramahe kihonia kingithukiria ciana ciao muturire wao wa thutha-ini. Riu thiku ici ri maragura ndawa cia kubanga uciari na ni uciari mwana atari. Now this time round, to matter how serious it is, mwanona arakwira ni mamia jeraga no nginya ndizuie. Ona ngithie handu, no ajeraga ngithie handu ngemenyerera tugithie bash. Nigetha ngemenyerera ni tondu na kwimenyerera ni kunywa dawa cia kubanga uciari. Riu no ndu ucio ni ki ndu tutakoragwo nakio na muciari ndange imagine. Ciana cia thiku icio ko ni njohi. Ithio no horo wa njohi ona mutumia kunywa njohi. Tuonaga undu ucio ni kama tabu. Riu ona magiuka guku ni matwiraga. Ni ndahairwo ni mami. Naona ni mami unyonetie mami tu ni anyuaga. Riu tukamera riu mami kando we wanyua ri. Ni urona matiaro. Mami wanyu muonete maciaro mariku. O makoiga never again. Aciari angi nao makoragwo na uritu wa kwariria ciana ciao ndereti ni imwe angi magatahwo mawira-ini mao na koguo makaga ihinda ria ciana ciao na rĩu itigagwo ithomithio gĩthomo kĩa mũtũrĩre nĩ thĩ makoragwo marĩ ciana cia ndigwa na mena aciari tondũ aciari they are very busy. Okorwo nĩ mathĩna marĩa maragĩa rĩ aciari acio hau kaveravere rĩ nĩ marahithahithanagia aya rĩ urona mundu aroya mwana kamuhe horo muingi muno wa muriu wa baba wao kana wa mami wao koguo utiganu ni muingi wa maundu ta macio kioneki kiari jina wa derita mutarani ni kinene tondu arenda gugakorwo na mweke wa kuhingurira iretu aingi mirango yake na kumahe ciugo cia bata cia gutuma matuike andu akindiriku ngagia na institution iri egakorwo igiteithia kana ikimenta mwana wa kairetu na nigetha athuri kana arume aria othe marathomithio maundu mega ma gukorwo maria arume responsible magakorwo makiona atumia kugura atumia very responsible tafarira ine ya itugetugetambura Regina Waderi jitagwo gathoni wa Jehia.